Aikari aya a Kĩanũgũ Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo marĩ na ruo matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera ndaraca-inĩ ya SGR kuona ĩihũrĩte maĩ ũũ atĩ matirona gwa kũgerera. Na mũngĩrora maĩ ũrĩa mahana haha thutha wakwa, handũ hau nĩ herĩgĩte gũkuĩrĩra mũndũ, na nĩ tũgeretie issue ĩyo kwaria mũno nĩgetha thirikari ĩigue, no matirĩ ũndũ maraigua. Matarĩirie makoretwo makĩriginyũka kũraya, makiuga nĩ ndeto ĩkoretwo ikĩiga ona mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Rĩu nĩ tũthũthĩrĩirio oro ũguo na maitho, twetereirwo rĩngĩ mũndũ ũngĩ akue nĩgetha moke, tondũ hatakuĩte mũndũ matiũkaga. Ni jambo ambalo limejirudia tena. Mbunge alikuja hapa na akachimba mtaro ikielekea kwa mlima. There is no way unaweza chimba maji uchimbie mtaro maji jielekeze kwa mlima. Na kuona rĩrĩ rita rĩa mbere rungu rwa ndaraca ĩno kwaraha, morĩtie kĩhonia gĩa gũtũra gĩcario nĩguo thĩna ũyũ ũmaume kaimana. Kũndũ gũkũ last year nĩ kwarutĩtwo disaster money na tũtiateithirio nacio na hanini. Tũgũtũra na thĩna ũyũ kinya hingo ĩrĩkũ? Ta rĩu ciana itirathiĩ thukuru, andũ arĩa angĩ mararũgĩra kũrĩa reri igũrũ, which is a security threat. Ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ, aigue kĩrĩro gitũ, maĩ maya meherio haha na monererio, matikanorerio mwena mĩciĩ yene, monererio gĩthaka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanũgũ, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.